Nĩ ngatho mwĩroreri witũ wa Mũmbi wa Gĩkũyũ TV gakũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũmbi wa Gĩkũyũ TV nĩ ũndũ wa we ũtuĩkĩte wĩ subscriber mwĩroreri witũ ũgatana notification na ũka-like ngagũcokeria ngatho. Ũmũthĩ ngwenda tũrore ndeto ĩrĩa ĩratuĩka ya gũ trend ya mũini wĩ gatũ wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani nĩwe Ngaruiya Junior o ũrĩa ũnanagio ta King of Kĩgoco na angĩ makamwĩta wapi nduru tondũ ĩyo nĩyo slogan ĩrĩa atũmĩraga rĩrĩa akũinithia kĩgoco gĩake. Mũthenya wa ira kana hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na event ya Sammy nĩ aratuĩkire wa gũconorithia mũthee Kĩhenjo mena MC Kajim kũrĩa Rwai kũrĩa kũrarĩ na igongona rĩa Sammy rĩa gũcokia ngatho. Ngaruiya Junior nĩ araheirwo kamweke ga gũthiĩ kũina o ta aini arĩa angĩ na harĩa aranengereirwo mweke ũcio ndanatuĩka wa gũcokia microphone kũrĩ MC. Hau nĩho aroire kanya na aratuĩka wa gũtabania igongona rĩu rĩrĩa rĩrarĩ rĩ MC wwo nĩ mũthee Kĩhenjo hamwe na MC Kajim. Eroreri nĩ mararakaririo nĩ ndeto ĩyo mũno arĩa mararĩ mwena wa Rũirũ na maraigua magirĩkĩte ngoro mũno nĩ ũndũ wa gĩko kĩu arekire gĩa gũconorithia Kĩhenjo hamwe na MC Kajim, tondũ ta ũguo nĩ ta kũmonia matiũĩ ũrĩa marekaga kana matirĩ na mayũ ma kũruta wĩra ũrĩa mararutaga wa kũ MC. Igongona rĩu rĩrarĩ rĩa Sammy na tũkĩrora last week kana Sunday hĩtũku Mr Ngaruiya Junior kana King of Kĩgoco nĩ arĩ na igongona o ta rĩu mwena wa Gatũndũ, na kũrĩa MC arĩa matabanagia igongona rĩu rĩake marĩ Kĩhenjo na MC Kajim. O acio erĩ nĩo marĩ igongona-inĩ rĩake nĩo marĩ igongona-inĩ rĩake na nĩo matabanagia meta MC. Kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ, hangĩkorwo nĩo marĩ MC wa igongona rĩake nĩo mamũitagĩria mbeca rĩ, nĩkĩĩ gĩatũma oke aharaganie igongona rĩa MC rĩa Sammy Ngeyũria ciũria igĩrĩ ithatũ kĩmwe kĩrĩ kĩa mbere gĩkĩ. Hihi MC kana MC Kajim na Kĩhenjo hihi matiamwĩtĩirie mbeca kũringana na ũrĩa endaga na koguo akĩrakara arona oke athũkie igongona rĩa Sammy Number 2, hihi no akorwo nĩ magucanirie handũ ha marĩhi mbeca iria abatiĩ kũrĩha Kĩhenjo na MC igongona-inĩ rĩake. Tondũ tũngĩrora hena poster ĩrĩa yarutĩtwo nĩ igongona-inĩ rĩa Ngaruiya Junior rĩrĩa rĩarĩ wiki hĩtũku na tũkona biũ na nĩ ndamũreheire igongona rĩu o channel-inĩ ĩno na nĩ muonire MC Kajim na Kĩhenjo nĩo matabanirie igongona rĩu. Kĩũria kĩnene gĩgakorwo atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ gĩkĩ gĩathire na mbere gĩkĩ kĩratũmire oke athũkie igongona rĩa Sammy kana hihi hena ũndũ mũhithe arendaga gwĩka, kwĩna ũndũ wĩ handũ ũhithĩtwo arendaga gwĩka nĩgetha athũkie igongona rĩrĩ. Tondũ hangĩkorwo nĩamahete kanya ga kũ MC igongona rĩake rĩ, nĩkĩĩ gĩatũma oke athararie igongona rĩa Sammy na enda gũkorwo MC, kana hihi he handũ arakĩgereire araga kuona wega, arakorwo akinya stage ndanona rĩngĩ, no tũtikũria, reke tũthome poster ciĩ haha ũrĩa andũ marauga. Kikuyu Vibes akauga atĩrĩrĩ, it was so good. It was a good day for the super MCs Kĩhenjo original MC Jimmy until Wapinduru spoiled everything. One for Wapinduru. Ũcio nĩ mũmemerekia wa Kikuyu Vibes, nĩwe ũrauga atĩ maũndũ mothe mararĩ mega nginya harĩa mũndũ ũgwĩtwo Wapinduru na nĩwe wĩtagwo Ngaruiya Junior, ĩyo nĩ nickname yake ya Wapinduru, kana Ngaruiya Junior
kana ũrĩa ananagio ta King of Kĩgoco araingĩrĩire maũndũ mothe mararĩ mega na o biũ, tondũ ndĩramwonirie nĩndĩramwĩkĩrĩire video ciothe ona inyuĩ nĩmũronire maũndũ mararĩ mega. Nake shabiki wa kerĩ akauga atĩrĩrĩ, shabiki wa kerĩ mwene event ararĩ Sammy K arauga, official MCs take over. This is how we be event. This one is big. We are all live in Moroto FM. Mr. Kisangara and MC Jimmy Kajim. Acio personally kana mwene Igongona acio nĩo ararĩhĩte kana ararĩtie nao matuĩke MC igongona-inĩ rĩake. Na ũngĩthiĩ page-inĩ yake ya Facebook nĩũgũkora nĩwe wĩyandĩkĩire maũndũ maya na akandĩka, koguo kuonania hatirĩ handũ Ngaruiya Junior arabatiĩ gũtuĩka MC igongona-inĩ rĩu rĩa Sammy K. Oho tũngĩrora poster ya Sammy K, tũngĩrora poster ya Ngaruiya Junior hĩndĩ ĩrĩa arĩ na Thanksgiving kwarĩ ũũ: na kweli mambo imekuwa moto. This is called the battle of ego. Dematthew ainire akiuga nĩ iheo tũhetwo nĩ Ngai cikũrĩte kũheana ũira nĩ wake. No musician will be like the other. No comedian will be there like the other. Like everyone, o mũndũ ahetwo iheo mwanya mwanya. Nake Ngaruiya Junior aroka arekĩrwo hau arauga atĩrĩ, event ya Ngaruiya Junior irekĩrwo hau poster-inĩ ĩyo na ĩrerwo, mambo itakuwa moto with our top MCs, MC Jimmy Kajim and Kĩhĩnjo Original. Tita gũkũ kwagagwo mwana witũ. Okwĩra MC aitũ atĩa tondũ nĩnjũĩ nĩmagagũkenia. So na nĩkĩo ndĩrakwĩra mwĩroreri witũ, no nginya hangĩkorwo harĩ ũndũ wathire na mbere, nĩkĩo Ngaruiya Junior arokire kũthũkia igongona rĩrĩ, tondũ nĩ we wetĩte MC na Kajim oke igongona-inĩ rĩake, no gwakinya rĩrĩa Sammy K aroka gũthũkia. Comment hau comment section-inĩ ũtuĩke wa gũtwĩra mawoni maku, tũtuĩke a kũiguithanĩria na nduĩke wa kũmenya woni waku nĩ ũrĩkũ, tondũ wakwa nĩndamũhe, no nginya hangĩkorwo harĩ ũndũ wathire na mbere nĩkĩo arokire gũthũkia event ya Sammy K. Nĩ wega mũno nĩ gũ-subscribe na ũta-subscribe-ĩte nĩ ingĩhoya ũtuĩke wa gũ-subscribe na ũturn on notification bell. Tuonane video-inĩ iyo ĩngĩ.